ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge
akiuga ati agituo githima githeru gia gwithambwo ni ndũrĩrĩ ciothe ndirikana we no wĩtĩkĩre gũikara ta Paulo ũtuĩke gĩthima gĩtheru gia gwithambwo ni ndũrĩrĩ ciothe. Aingĩ aitũ nĩ tondũ rĩngĩ wa roho wa ũiru no twage gwĩtĩkĩra gũtuĩka gĩthima gia gwithambwo ni ndũrĩrĩ ciothe, no tũthutũkanie tuge ũyũ nĩ mũhĩrĩga mũna, ĩno nĩ kabirana, ũyũ nĩ wa tũraibuna, ũyũ nĩ mamenanĩte na cũcũ, nĩ mamenanĩte na guka, ũguo ndabatiĩ gwĩthamba gĩthima-inĩ gĩkĩ njehete. No Ngai witũ ndahana ũguo na ndatari ũguo. Ngai witũ ndarĩ mũthutũkanio wa iruka, na Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ũkĩrĩ mwega hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩna thayũ wa Ngai na hinya wa Ngai, nĩ watinda wega kũrĩa watinda, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na hinya wake, nĩ watinda na ũira wa atĩ Jesu Kristo nĩ mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mwene hinya igũrũ rĩa maũru marĩa mekũrekereirio nĩ ndaimono mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ o mũthenya nĩ ũkoragwo ũiganĩtwo nĩ mawega maguo, na o mũthenya ũgakorwo ũiganĩtwo nĩ maũru maguo. Gũtirĩ mũthenya Saitani atarekagĩrĩria roho wa mĩkosi, gũtirĩ mũthenya Saitani atarekagĩrĩria roho wa mĩtino, ona roho wa ikuũ cia kuma kusimu ikuũ itarĩ nginyanĩru, tondũ premature death ĩkoragwo ya ndaimono. No Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra kũrĩ cio ciothe, Ngai witũ nĩ atũrũagĩrĩra, na Ngai witũ ageka maũndũ manene mũno. Nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ũrĩ na hinya na ũnene wa Ngai, na ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na nĩ ndatinda na thayũ, na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na nĩ twatinda wega tũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai, no twatinda ũtungata-inĩ, na nĩ tuma tũke gĩthaa gĩa thinacara na Reverend Rachel, no maũndũ rĩngĩ nĩ matũteng'eragia mũno, ona kwĩbangĩte ũgakoraga nĩ gũikara ũrĩa rĩngĩ ũtekũbangĩte. No nĩ ndĩretĩkia no tũkũhoya na arĩa mekũnyitanĩire na kĩgongona kĩa rũcinĩ, ona arĩa tũnyitanĩire nao, arĩa tũnyitanagĩra rũcinĩ na hwainĩ, nĩ njũĩ nĩ muma kĩrĩko na ndungata Ngai Reverend Rachel, na ti gũtũrĩka na ti kũnana, nĩ tũgeragia rĩngĩ kwĩgarũrũkagĩria ũgakoraga nĩ ũremirwo, na twĩcirĩtie nĩ tũgũkinya on time. Ona rĩu no ndacererwo hanini, na nĩkĩo rĩngĩ wakora he rwĩmbo ira ndamwĩrire rwĩmbo rũgĩkĩrwo ndĩrĩ o haha nĩ kũgoca, no rũgĩkĩrwo nĩ gũcererwo, nĩ wega kuga nĩ gũcererwo. No Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ wothe ũrabangwo mwega Saitani nĩ arũaga naguo, na Saitani nĩ arĩ mbara mũno na mahoya, Saitani nĩ arĩ ũru mũno na ũtungata wa mahoya. No Jesu witũ atoranĩrie through mahoya, andũ a Ngai matoranĩrie through mahoya, ũguo na ithuĩ tũgũtorania through mahoya, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi, na nĩ wega tũkorwo tũrĩ hamwe, na tũkorwo tũgĩtungata channel-inĩ ici ciothe twĩ thĩinĩ wacio. Na arĩa matakoretwo magĩ-subscribe mwena-inĩ wa YouTube, nĩ wega subscribe, tondũ no njĩra ĩmwe ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Channel yakwa ĩĩtaga Bishop John Githiri. Arĩa mataingĩrĩte thĩinĩ wa page-inĩ yakwa Mahoya na Bishop John Githiri, mwĩtĩkĩre kũ-like page ĩyo, mwĩtĩkĩre gũkorwo mwĩkuo mũno, na wĩtĩkĩre gũshare na mũrata, na wĩtĩkĩre gũshare na ngurubu. Ũguo ndũngĩũrio nĩ mũndũ nĩ tondũ no kiugo kĩa Ngai ũramemerekia. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa me mwena-inĩ wa page yakwa ya Mahoya na Bishop John Githiri, ndona ta twĩ harĩa igũrũ biũ, kwenda kwamba gũthoma message cigana ũna nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Keti Wanji akoige kuo mũno, Faith Nyokabi nĩ ndakuona, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Nancy Kong'o nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Kati Wanji no ndakuona, Pascal Muthanga, Siko Njoroge, Jane Koikai, Jude Njoroge, Abigail, Beth Kimani, Losa, Jock Murichu, Mary Ann Maeli, Wambui Evantas. Ngai amũrathime mũno, nĩ ngurubu nene, na ngurubu ĩyo no ĩrũgamĩrĩre, na no nyenda kũmenya nĩ igana, meyandĩkaga marĩa nĩ igana, 1 2 3 4 5 6 7 10 11. Nĩ namba njega ya Ngai ya kũgocithia Ngai.
na beno ĩngĩnyitana igo nĩ gwĩka campaign ũhoro-inĩ wa page, ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, andũ subscribe, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno, na acio nĩ andũ mangĩkorwo marĩ na ũtungata mwega na ũtungata wa Ngai witũ. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na mũigano nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na mũtwarane na Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Kĩtuanjia koiga nĩ ndakinya thengio kairĩtu. Ngai amũrathime mũno Njoki Mũrichu, wote Mungu awabariki sana na awatendee mema. Neema za Mungu ziwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo, na Ngai witũ akorwo na maũndũ mega aramũbangira. Susan Wanjaũ nĩ ndakuona, Regina Njũgũna to ndagĩkuona, na no ndĩrona ũrĩa na ngurubu hau twĩna mamake Jimmy no ndakuona, na Ngai witũ amũrathime, na Mose wa Pi no ndakuona, Kĩtiwanji no ndakuona, inyuothe Ngai amũrathime arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa fan page. Tũingĩre hanini mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Namba itũ ya mahoya nĩ 0799 211 211. Wĩtĩkĩre gũtũtwara mbere ya Ngai, wĩre Ngai atũririkane na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai na indo iria irĩ kuo, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ Ngai ndaramakio nĩ manyũmba marĩa mwakĩte na moko manyu. Ngai ndaramakio nĩ makari marĩa mũratwarithia. Ngai ndaramakio nĩ mĩgũnda yanyu ya ngano ona kana ya mĩthabibũ. Ngai ndaramakio nĩ ithaka cianyu iria mwĩnacio, iria mũpreservĩte mĩtĩ ya kwendia na mũgeka mathabu na mũkarĩkia. No Ngai ũyũ aramakio nĩ ngoro cia andũ ake tondũ ihinda nĩ ikinyu na mũthenya nĩ mũkinyu. Ngai egũranĩrie kũrĩ andũ ake, na kanitha wa Ngai wĩkĩrwo riri. No gĩkĩrwo riri nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩthengetio thĩinĩ wa andũ, kana nĩ kũrĩ andũ megũkorwo mathengetio thĩinĩ wa andũ. No Ngai witũ arotũhonokia, Ngai witũ arokũhonokia, Ngai witũ arokũhonokeria ũrĩa mũciaranĩirwo nake, arĩa aciari aku. Ngai arokũhonokeria nginya na arata aku. Ngai akũhonokeria andũ othe mwĩtanĩtio nao, arĩa matarĩ muku nawe na arĩa matarĩ thĩna nawe. Ngai akũhonokeria andũ aya othe, rĩtwa rĩake rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩake rĩroneneha. Harĩ mwena-inĩ wa YouTube twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tess Murunga, Ngai akũrathime mũno. Eric Maina, Praise God Church Qatar tuned, amen. Eric Maina ũraiga wĩ bũrũri wa Qatar, na kanitha ũyũ wa Mahoya Ma Hwai-ni ũkoiga twĩ hamwe mũno na Ngai witũ aroheo ũgoci. Benedetta Ndegwa, Benedita Gĩkũyũ nĩ wamenya ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ, ũguo na igua ndagwĩta Benedetta ndũgakĩage gũkĩmaka, Benedetta ndũgakĩage gũkĩmaka, no tũkĩgerie kũhingĩra hanini. Benedita Ndegwa, praise the Lord. Bishop and church tuned to hear from God, amen. God bless you. Ngai agwĩke wega Benedita Ndegwa, na Ngai witũ akũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Samuel Gĩtaũ koiga karibu Bishop, niko tuned Embakasi for the word. Ngai akũrathime. Sara Wanja nĩ ndakuona, Generous wa Mĩtĩ nĩ ndakuona, nĩ ũkoretwo ũkĩgeria kũhũrĩra Generous wa Mĩtĩ, no na niĩ ngoiga nĩ ngũkũhũrĩra na ngakorwo ngĩkĩrwo nĩ thimũ iria iroka, thimũ iria ndĩranyita na maũndũ marĩa makĩrĩ ho, no nĩ njũĩ no ngwaria nawe, ũguo nĩ ndĩramenya ndĩna thirĩ waku. Nĩ ũkoretwo ũhũrĩte maita merĩ matatũ, na Ngai witũ arogocwo. Ona gũkorwo na namba yakwa tatete githĩ to kĩama, na kuona nĩ ũrahũrĩra, ũguo ndikũiginoete thimũ yaku, no nĩ ngũmĩcokia. Na ndĩretĩkia andũ aingĩ nĩ mũra understand. Nĩ tũkoragwo na thimũ nyingĩ mũno, rĩngĩ ũgakoraga thimũ ĩngĩ nĩ yaraihia rũgano, ĩngĩ nĩ yakuhĩhia, na nĩ ũkoraga na ithuĩ nĩ nyendaga kũhe mũndũ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũthikĩrĩrie mũndũ tondũ ũngĩ mũtikuonana, ũthikĩrĩrie mũndũ, ũtarĩrie mũndũ o ta mũrĩ one on one, na mũndũ ũcio nĩgetha akaigua nĩ arithika. Angĩ nĩ tũrahoya mahoya ma toba nao, angĩ nĩ tũrameka deliverance thimũ-inĩ, na Ngai witũ nĩ ahotanĩte na ageka maũndũ manene. Wĩra ũcio wothe tondũ Ngai witũ nĩ anjĩhokeire, nĩ wega kũũruta na gĩkeno na kũũruta na thayũ, ngĩmenyaga wĩ hau we nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Ũnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya, ũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa Ngai witũ angĩgũteithia nayo, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana tondũ nĩ ũrakinya handũ ũkaritũha ũgakĩra, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtingĩ complain nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai, tondũ nĩ kũrĩ angĩ ona marenda gũkorwo me level-inĩ ĩno no matirĩ, na no kũrĩ angĩ marĩ igũrũ ritũ, no kũrĩ angĩ marĩ gatagatĩ-inĩ, no kũrĩ harĩ ũrĩ level-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Cokeria Ngai ngatho na ũmenye nĩ wĩra Ngai akũhete, ũguo ngoro cianyu nĩ njũĩ nĩ ikũgĩa na thayũ na gĩkeno tondũ nĩ tũkũmũtungatĩra ũrĩa Ngai arenda. Roho ũrĩa ingĩenda thĩinĩ wanyu nĩ roho wa gũkindĩria, roho wa gweterera,
na roho wa kwaga kwagaga roho wa mururo ndukoragwo wi roho wa Jesu witu ndukoragwo wi roho wa Ngai wa Isiraeli uguo roho wa mururo no wa Saitani taririkana Saitani akiuria atiriri Saitani umako akiuga nyuma kuriunga thi uguo ri ni mundu wa kuriunga uguo wi mahoi-ni ma hwai-ni kindiria wi kigongona-ini gio thingu no theru kindiria na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku ati nyuma kuriunga thi na ndoririo kuria akinyitie kwenja marima ma daimono ciake Saitani ona ndaheanire rugano riu oririe ati nioranitie horo wa ndungata yakwa igwitwa Ifu akiuga ai ucio ri ona tigo murathimite na indo ri ta Saitani eroraga indo onaga muone ri ungi utari wa kawaida tigo murathimite na indo ri atangi kugoca ungimuthengeria indo ciake ciothe ri kai atakiri kuruma ngikuruma ucio na mutiko mwe hamwe nake ni undu wa undu ungi nigetha ahote kuria wega na kunyua Saitani ni karuru no anyita uguo Saitani oigire oima kuriunga thi nawe ndugetikire kuriunga wi kigongona-ini giki kia mahoya ma hwai-ni kana wi kigongona-ini gio thingu no theru kindirie nigetha wone bata wa gukindiria na nikio kuona ona Daudi thiini wa Thaburi 40 oigire gweterera ndetereire Jehova ongiririirie tu na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova Ngai witu ni egwika wega aria megukiririria na aria tukunyitanira nao kuma riu nginya riria Ngai witu egutwihokera na riria Ngai witu egwitikira tukorwo tugikinyia no tukinyie no nyende tukorwo nawe ndingenda miaka miingi gukorwo tukihunjia nawe mahoi-ni ma hwai-ni no Ngai angitwihokera iria twinayo ongerere ngita 50 ri githi tukorwo tuthiathiite ni no ngorwo riu hakuhi na miaka igana nawe Ngai akurathime ona ni njui Magdalene wa Ngui miaka iria winayo riu ungiongererwo ingi 50 o tukihunjagia Ngai hau nake Ngai okatucenjeria undu ungi uria tugwika no tukene na no tugoce Ngai uguo ni njui Ngai witu ni mwihokeku twina mundu gwitwo tugukinyite hanjenga haria YouTube-ini twina mundu gwitwo Generous wa Miti ni ndakuona ni Moderitu ndakuona Hana wa Boy ni ndakuona Samuel Gitao Jane Muriuki ni ndakuona Mary Gitonga Helen wa Njiro ni ndakuona Hana wa Boy ni ndakuona Samuel Gitao Teresa wa Boy Ngai akurathima muno Teresa wa Boy Magdalene wa Ngui Ngai akurathima muno na gwike maundu mega mautugi Susan Sklam Ngai akurathima Monica Gatuota Ngai akurathima muno na gwike wega na agutoranirie Susan Sklam no ndakuona Mary Veronica Ngai akurathima muno Real Timo ni ndakuona Dorcas Gitau ni ndakuona Benedita Degwa Saud please kai Saud taraigwika kana ni ndiraria kahora na ndikihutie ni njui ni ndire muhutu ni ndoretwo wega ni mutumia uyu gwitwo Reverend Rachel na Ngai akimurathime ndetekagira nyingire mitambo-ini ugu itarite kanyamu na itamereti tutawa turia tutigarite uguo ringi ona no ta ndiracungirira no ti gucunga no ni kurorwo wega Ngai akurathime muno Benedita Degwa Magdalene wa Ngui Saud ni kurorwo Samuel Gitau na Saud iko down Ngai akurathime Yolanda Njeru na Kenoro iga volume iko down ni wega kurora Saud njega no rora Saud yo ni njega riu SNM ni ndakuona Eric Maina Bishop Sauti Haiskiki Ngai witu amurathime na mwike wega ni tondu aya ni andu aria meyaragia moigaga kaba kwiaria mainagara wa Beni Githai kaba kwiaria na ni wega kwaria tondu ni urabatara mugambo uyu na ni ndirabatara uigwe tondu ingikiaria ngoro ni ndireyariria ri hatikire no teithio ona waki so uguo ndakuona Mary Gitonga ndakuona Helen wa Njiro na ndakena Eric Maina Samuel Gitau Magdalene ndakuona na Jack Mashani ndakuona Purity Jerry Kalite ndakuona Margaret Wagari ndakuona Monica Mureithi Hana wa Boy Ngai ni atithanitie na ni niguo Hana wa Boy aroiga Ngai arogocwo ni tondu wa uiro ucio Ngai amurathime muno Sichi ukoiga we tuned Faithful Blessed Ngai akurathime ona gutukanira ki apologize na roiga ni urite muno ni wega gwitikira ni urite Bishop Karibu ni tondu rigete kujariria Harun Kamau ni ndakuona Ngai witu agwike maundu mega Harun Kamau Ruse wa Ngari Ngai akurathime muno na gwike wega na umu wa Boy ni ndakuona John Ngai akurathime na gwike wega Grace Kisoro turi hamwe muno Jenny Duta ni ndakuona ikaikoroka hau kia dada Mr. Jega ni ndikirie tuna tokinyia Hana wa kau ni to thomete ikoroka hakianda
Mere walu ine da kuona Regina Kimalu Tes Mulunga Mugose Kalia Shina Joki ne da kuona Joki Lahab Mere Karaja Mere Masalia Masesiko ne da kuona Gaya Korathime Lois Wajiro ne da kuona na Gaya Murathime Mono Susan Mwagi Salome Gitaka Gaya Murathime Josephine Nyedo Tabi Muigai ne da kuona weti ndi namba tabi muigaini ukirite muno uri mwana wothero Ngai akurathime George Kealie Lucy Kimata Susan Karaja Jimmy James Apostle James Ngai akurathime na gwike wega Miriam Mwangi Ngai akurathime Praise and Worship tuned in amen Lucy Kimata ndakuona Eric Maina Ngai akurathime muno na gwike wega Lucy Wangari ndakuona Tes Mulunga ndakuona Monica Gatuota uroiga iko sawa Catherine Masalia amen Ngai amurathime muno na mwike wega Naomi Wambui Tes Mulunga Hana Wambui Lil Timo Mirwalu Tes Mulunga side ya YouTube iko poa sound Esther Mwangi sauti iko sawa Lucedeli ndakuona na ugaigeria muthuri ucio muno Lucedeli nadia muonire Sunday ndarorire ngiona dina muona Sunday Ngai akurathime muno na gwike wega na Ngai akugitire hamwe na nyumba yaku na turia gutoranirie maundu-ini mothe Anwaithira ndakuona Merikeiro ndakuona Ngai amurathime muno mundu ndagweta na mundu itagwetete ndahitha mioyo yanyu thakame-ini ya Jesu Kristo ndamuneana guoko-ini kwa Ngai uri hinya ndambararia moko makwa na iguru ngerekereria hinya wa matu-ini uri urekagiririo ni Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kugerera roho-ini mutheru wa Ngai ndaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria thuria na atumia ya Mwathani ndiretikia we wi Ngai wigocithagia we wi Ngai wionanagia wi Ngai wikaga maundu ma kumakania wi Ngai wikaga maundu mega maria makenagia andu ake ritwa riaku rirotugira Ngai wa matu-ini ndagutia na ndagukumia Ngai wothingu no theru ndakunenehia ndanengera na thuria na atumia ya nana kena iritu na ciana cia ngenge ngihera mehia na mawaganu mao ni tondu ni uritha ndukae kuriganirwo ni Ngai kigongona kia matu-ini andu aya meguoko-ini gwaku Mwathani ruo rwao githe nduroi Ngai haria mekuigirira ruo rwao monie na nigetha Ngai kigongona kia matu-ini uthingu waku no theru waku wonekane thayu ni waku na gikeno ni giaku we Ngai wa iguru we utacenjagia no utagarurukaga we wikaga maundu manene ma kwigocithia ni ndagutugeria na ndakunenehia muno ritwa riaku Ngai witu ni itheru na ni riri hinya Ngai ndatigithukania andu aya na maundu mothe moru ndimatigithukanitie na mbara ciothe cia Saitani ngamatigithukania na uru wothe wa daimono ngamaneana guoko-ini gwaku Jehova Jire nigetha maririkane no meke maundu manene Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri andu twaririe nao rugano ruritu muno na rwiruo muno na ndahoya kuiguirirwo thaniwe Mwathani ni tondu maundu mangi ndiraigua na matumaya ni mararituha maundu mangi turerwo ni mararituha no ni twahoya uhe roho wa ugi Mwathani no menyo nigetha mundu wothe ugoka kuigirira murigo wake hari nie ngaukua na Ngai kigongona kia matu-ini uria ngukwira ugathikiriria no kahingia ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio Jesu kigongona gio thingu no theru ni thengio Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ukanigetha wikugocithie Mwathani ukanigetha uhotane mahinda mama marigiririo Jehova muthamaki wa thamaki honokeria thuria ya Mwathani aya mari mitambo-ini ino honokeria atumia ya Ngai aya mari mitambo-ini ino na toni uramenya thino ni arahukite gikuo thino ni arahukite uru ukanigetha magitira no meke maundu manene tweiga moko-ini maku muthamaki wa thamaki tuwi we ni wetha witu na gikeno gitu maundu maya turaria ni maku reke makugocithie ciugo iria turagweta ni ciaku Jehova muthamaki wa thamaki munene wa nene tuiguirire tha Ngai kigongona kia matu-ini ndaingira micii-ini ya atumia aya ndaingira micii-ini ya atumia aya ndaria kirathimo iguru ria micii ino na kirathimo giki ndirarekereria niki andu aria othe mumiranitie ngoro nao andu metikitie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na andu metikitie thakame ya gaturume thakame itacenjagia na itagarurukaga Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaririkana athuria na atumia aya umekire hinya kuria mahinyarite athuria na atumia aya Mwathani
mwathani aria moritwo ni thayo mahe thayo athuria na atumia ya mwathani aria matari na kirigiriro mahe kirigiriro ona anake na iritu o taguo na ciana cia ngenge ni thengio ni thengio ni thengio ni thengio we Ngai uyu ni utugi we Ngai uyu ni tha ni twagutia muno ni ndagutia muno tuko muthi ngitikia we Ngai hamwe nani ngitikia we Ngai hamwe na andu aku we Ngai hamwe na kigongona giaku ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kia matuini twiga moko-ini maku muthamaki wa thamaki twi gutire Ngai ungi tawe na twi wi murui bara munene wa nene na bara ciaku ni uhotanaga ciothe twi moko-ini maku mwathani tugikwambararia na tugikwira ni wega twinyitireire hari mo Ngai kigongona kia matuini tondu maya moko matungumania ni moi gutira wega maya moko maharagania ni moi gucokaniriria ni ndakwinyihiria muno Ngai witu ni ndakwinyihiria muno munene wa nene hwai-ini tugitigana muthenya wa ira atigithi nake Ngai ndangirihiria andu ake aria ethurire muthamaki ni twirireire kurihirio niwe ni tondu we Ngai kigongona kia matuini we niwe tuthurite na ugatwamura ithuĩ Ngai kigongona kia matuini we niwe ugitumigio tuhonokie niwe ugitumigio twite ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ndahitha thuria na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge thakame-ini ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ ndimatigithũkanĩtie na mbara ciothe cia mũcukani ngamatigithũkania mbara ciothe cia andũ mena mwĩrĩ na thakame ngamatigithũkania na magongona mothe marutĩtwo nĩ ndaimono ngĩtĩkia andũ aya othe me guoko-inĩ gwaku ũka nĩgetha wĩonanie na wĩgocithie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahone twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega tũrĩ ũtungata-inĩ wa Mahoya Ma Hwai-ni na njĩtagwo Bishop John Githiri twĩ page-inĩ Mahoya na Bishop John Githiri na YouTube Bishop John Githiri na namba citũ cia thimũ nĩ ũramĩona hau 0720 44 34 64 0722 475 44 na no tũrĩ na namba ĩno ya paybill number 41981 andũ aingĩ nĩ moĩ kũmĩhũthĩra andũ aingĩ na matibataraga kũũria na arĩa matakĩũĩ nĩ ũkũingĩra M-Pesa-inĩ waingĩra M-Pesa-inĩ ũgakĩingĩra handũ hetagwo lipa na M-Pesa ũgakĩingĩra harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo paybill waingĩra paybill-inĩ ũgakĩandĩka namba ĩno 41981 wandĩka namba ĩno ĩgagwĩtia account no wandĩke rĩtwa rĩaku no wandĩke gĩtũmi kĩa ũrute mbeca icio uge mbeca ici ndĩraruta ciĩ gĩcunjĩ gĩa 10 mbeca ici ndĩraruta wĩ mũhothi wa kwĩyendera mbeca ici ndĩraruta ciĩ thanksgiving mbeca ici ndĩraruta ciĩ sacrifice ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩho mũno na nĩ ũkoragwo wĩ mwĩtĩkĩrie mũno na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu ũtungata-inĩ wa Mahoya Ma Hwai-ni nĩ ndĩrĩgĩrĩire kuona Ngai ũrĩa gwĩka ngoro ici nĩ njetereire kuona Ngai ũrĩa gwĩka meciria ma andũ aya tondũ nĩ nginya mũngĩkũra spiritually and financially na no nginya mũngĩthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai na rĩrĩa ũkũrathimirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ tondũ ũngĩrĩra Ngai ng'ũrũ kũrĩ maũndũ mangĩ mekĩkire kũrĩ maũndũ mangĩ mekĩkaga na maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ tondũ wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ nĩ makoragwo me maritũ nĩ wega kũhingia ciugo cia kanua gaku nĩ wega kũhingia maũndũ mothe marĩa ugĩte nĩ ũgwĩka mahingie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu utugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ karĩa ndĩramwĩrire mũinũke mũgakuĩte na nĩkangenetie mũno tondũ ndinaga andũ ingĩaga andũ atatũ ana marakomenti ũndũ ũrĩa tũrahingĩra naguo nĩ ndigagwo kana andũ nĩ marathikagĩrĩria no nĩ ngenete nĩ Ngai tondũ ũmũthĩ tũtinaga andũ ana agũtwĩra tau he mũthuri ũtwĩrire we na nyũmba yake nĩ metereire kuona Ngai tondũ nĩ mathurĩtwo nĩ Ngai no nĩ magerete ruo-inĩ nĩ magerete thĩna-inĩ nĩ magerete maũndũ-inĩ maritũ no Ngai agoka na akahotana na Ngai agoka na agekĩra ũndũ ũngĩ mwerũ nĩngenete nĩ tondũ andũ ndanakorwo ngĩhoya nao mabũrũri-inĩ ma nanja thĩinĩ wa bũrũri wa USA thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa UK thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Sweden thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte Ireland Dubai na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa East Africa na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai witũ nĩ mũigua tha ngakena na ngamenya atĩ wĩhokeku wa Ngai ndwĩcenjia ona kana ũgarũrũke twambe tũigue rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Luka 18 na ndĩramwĩra tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndĩmwĩre ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie karibuni sana.
gukena ni uri ugeragio na kahotana na muino ribwa kuiga rurimi ni tagacinga karia gacinaga thi yothe gathira uguo gacinga gaka ka rurimi ni kanyamu koru na ni kanyamu tubati kwimenyerera muno na ndetikia Ngai witu ni egutuigua twamukaira atutigithukanie na waganu uyu atutigithukanie na mehia maya na Ngai witu ni mwihokeku na njira ciake ni ciama ndithiini wa kamuraini ka mugwanja nigetha tuthie na mbere na ndirakwirite uthie unyite kamuraini gako uguo ukome nako warie nako uhoe nako na wahoya nako Ngai witu kuri na wire kuruta na kuri na undu gwika na kuri na thayu na kuri na gikeno ni tondu wa hinya no nene wake thiini wa kamuraini ka mugwanja tuthie na mbere nigetha tutaukirwo na tunyite uria turoiga na nguiguite ta hari mundu ukuhuraga thimu njenga ndikana no ahure ringi tutanaingira kiugo-ini twaingira kiugo-ini gucoka kuma ningi ni thina kana ahure kiugo githie na mbere ndikana ni hakire mundu thimu itu namba itu ya thimu ni 0799211211 0799211211 icio nicio na ndiretikia ni ugukihura thimu ngukwiraga nitukoretwo tugithoma wega nitukoretwo tukinyite laini ya mugwanja no ndiretikia Ngai witu no tuguthomanga na ngetikia na ngona hinya wa Ngai witu uri iguru riaku hinya wa Ngai witu uri iguru riaku haho nyite no rumie ati hinya wa Ngai witu uri iguru ria andu ake hinya wa Ngai witu uri iguru ria andu aria maramurongoria na manatitheru hinya wa Ngai witu uri iguru ria andu ake ndikaniramenya hinya wa Ngai uri iguru riaku ndikaniramenya hinya wa Ngai uri iguru riaku iguru ria maundu maria mothe uhitukiire kungi ugakunga thigenge-ini kungi ukaruga marima kungi mbureko irengi guthererie ukagia na handu ha kwiyua mawiko ma Ngai ni manene na hinya wa Ngai ni munene thiini wa ritwa ria Jesu mandiko maroiga atiriri githe nake Ngai ndangirihiria andu ake aria ethurire o aria mamukayagira muthenya ona utuku ona angi maikaria ihinda ngumwira atiri ni mari niari marihiria narua no riri riria muru wa mundu agoka andu ni agakora andu metikitie guku thi ihinda nirirakinya Ngai kigogona kia matu-ini Ngai uri uhoyagwo na akaheana akorwo agicoka ringi kugira kanitha no akigira kanitha ri kanitha ni utitikanĩtie muku kanitha ni utitikanĩtie maroho kanitha ni utitikanĩtie maundu maingi no ni kuri na hinya thakame-ini ya Jesu Kristo itaramakio ni uthinjiri waku itaramakio ni kana wina kanitha munene kana ni kanitha munyinyi ta uria witu no ngetikia Ngai uri ukumbura no rego confess na guoko gwaku uguo niguo kurikana na niguo kuhana Ngai amurathime muno na Ngai amwike wega ati githe nake Ngai ndangirihiria andu ake aria ethurire Ngai no erihirie andu aya rekei tutige kwirihiria rekei tutige kuoya watho bururi-ini witu kana moko-ini maitu Ngai akurathime muno Ngai agwike maundu mega mandiko makoiga atiri ngumwira atiri ni maririhiria narua no riri riria muru wa mundu agoka anga ni agakora andu matetikitie guku thi kungithie na mbere na guikara uguo kuraikara na umu wa kiugo kia Ngai tariu andu aria mahurite thimu makinjira oi muru ithe witu tutire na breakthrough ya mahoya ukaigua undu ucio ni wa unyitana ni wa ukua ni wambiriria ku grief tondu ndramenya ni andu igana ndramenya ni andu igana matarakorwo mateguthikiriria ni tondu ringi wa kwaga bundles na tondu ringi wa gukiaga wifi no ari othe marathikiriria Ngai witu ro muhe hotani muthenya wa umuthi nigetha hinya no tugi wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu Ngai amurathime tariki tuthome kamuraini ga kanana ngumwira atiri ni ari marihiria narua no riri
riria muru wa mundu agoka anga ni agakora andu metikitie utuku ngumwira atiri nigocokera ndacokera ria gatatu ngumwira atiri ni ari marihiria narua uguo Ngai witu ni aroka guturihiria narua uguo Ngai witu ni araithana ithui ona turorete kuingira ugwati ni ari tengeraga agatukua kindayaya ona tutengerete irima-ini Ngai uto ni mwihokeku na ihinda ritu ti ikinyu ithu tutirathirwo ati nitugukua nitugutura muoyo ni tondu wa Jesu Kristo gikuo no muoyo nitugutura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thank you Lord. Kamreni ga kenda gakoiga atiriri na ningi akiariria andu amwe aria meihokaga wene magituaga athingu na makararagia aria angi othe akimahe uhoro uyu na ngerekano atiri tabokinyie hau ati andu aya akiariria andu amwe aria meihokaga andu aya meihokaga ni andu meitikitie na nikio gitumaga wona ringi na ringi ona ni uthiaga ugakoraga mundu na sana hau mwena-ini wa ari ithe witu mwathani erogocwo atumia mwathani erogocwo airitu mwathani erogocwo andu a Ngai muhiriga wa Debora Ngai amurathime na mwike wega aria twinao mutambo-ini wa YouTube aria twinao mitambo-ini ya Facebook God bless you Ngai na mwike maundu mega uthiaga ugakoraga mutumia ni athondekwo gacwiri wega kana ni agura gakuo kega atungana na murata wake ukonaga tondu mundu ndarenda gukirwo na ndarenda gutwikio nake ndahana uguo akoiga exactly teno niyo ndirathondekete iranjuire na ino njuire ni ndimioi ni njui indo cia goro ni njega na rĩngĩ ona ndarekĩra tayo ekĩraga kuo wamwĩra nĩ kĩega agakwĩra nako karĩa kendirwo wamakio nĩ ĩno ndekĩra ĩno nĩ tiga gũkũmakia tondũ nĩ ũmĩonete makio nĩ ĩrĩa ĩndirwo kana nĩ wardrobe God child mumitaga ate ni wardrobe okay makio nĩ ĩrĩa wardrobe wakorwo na karatu kega ukona mundu ucio uramwira wina karatu kega muno uramakio nĩ gĩkĩ iria itagĩkĩrĩte urona iria njigite Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira maundu-ini mothe no mikire-ini itu ya maundu mitaukire itu ya maundu ya mithemba yothe lekei tutongorio ni hinya na uge wa Ngai muthamaki wa thamaki ati andu aya ni makararanagia andu aya ni meihokete muno andu aya ona ni thia kuhunjia ugathie kuhunjia na ni kaundu kaka nako no gakoragwo na atungatiri ni ukoraga atungatiri mendete kuraga cioneki ciene muno ugakoraga ringi ni junior waku ni athoma ibuku handu ha guthie go support ibuku riu kana kurugama na kioneki kia mundu ucio na niwe ugutigire kanitha morning devotion niwe ukumwihokeire ugathie kuraga ukamani ndenda kuruta ibuku ri kumakia andu ibuku riu atire kiugo kingi makia andu kiugo kiria kingi makia andu ni kia roho mutheru no kiugo kia mundu gutire kiugo kingi makia mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu atondu ni meihokagao na ni makoragwo me trustete uguo no makoragwo na kigio wira-ini wa Ngai tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ndekwenda kugio na ndekwenda guthumburwo na oro uguo ni njui andu aya meihokaga o enyewe ni mekaga maundu maritu muno nigetha maproof andu wrong na andu aya meihokaga o enyewe ni ukoraga mundu ni abutirwo wira na akibutwo wira Ngai aramurathimite na nyumba ya 10,000 no arenda guikara yo ya 10 approof andu we ni areihoka tari kuri twaririe nake tukimwira tondu muthuri ni agikua na ni akihuruka na nyumba ino ni gukomborete na riu no atuika single mother na wina twana tutatu aikaraga haha kahawa sukari kahawa west tukimwira nyumba ino rarihaga goro muno tondu ramirihaga hakuhi 20,000 irorete hakuhi 80 kwambata uguo tukimwira ni wega riu wicirie guthama tondu we ndukiri na wira nduri na atia nigetha wambe twike stable akijira nyume nyumba na ndageretie kumwira atiriri agethe kanyumba karaitharagithi nigetha hihi akihota kuriha ndakae go strain tondu oma nyumba ya nakinyia 750 guthi uguo na iguru ni nyumba ya mbeca nyingi akijira he guku ri ndikima guku gwa kirathi tondu githi ucio ndarakomire urenda nyime guku ngoyane na muthuri uhataga bara
hagikinya ta hau na githe to gikirire ni kuri andu meihokaga ona na thina ndetikagire na thina ona na thina ndangihota kunyiha na reke inde mwire nitutungataga andu a mithemba mingi na nikio gitumaga wone na Jesu ni akoragwo na prayer request nyingi na ta prayer request iria twina cio ni nyingi na ona Jesu ni akorirwo na ni mutumia umwe wina prayer request yari hiu muno prayer request yatumaga nginya ringi crusade irugamio nigetha Jesu amuthikiririe no yaneanwo prayer request iyo yaneanwo andu othe magetha miakanua nginya na Jesu muru wa Ngai akiaria ni njui andu mananena prayer request itiganite ni kuri andu meitikitie na kuri andu mendaga kuonio na kurutwo na ni kuri andu moragia riu haha bishop ri haha tuhoya atia haha mundu ucio ni mundu wa kunyiha na ndio niki gitumaga andu a middle age andu aria mareruta gutonga tondu ni gukiri andu marakiruta gutonga na kuri andu atongu na kuri andu mari hau gatagati ni makona gathina to ni urenda umenye ni urenda mundu ucio ni arenda umenye we ti muthini uguo arenda uguo no korwo tau ni gwira reverend lecho turathira mathiko handu hangi ndaka mundu kiranyita safi uguo ndeciragia ni kindu aroya mbica kana ni kindu arahura mbica mutumi aranyita uguo ngimuria niki nduriru maisha ni magiikaririo ndungi nindageire ngari ngimwira ona utaikumitangathari ni wega gwikuyitikia na kwihokai no ahota kwihokai wambiririe roho wa mwitio no rakarie Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu amurathime na mwike wega andu a Mahwai-ni Ma Hwai-ni tondu tuguthii tukigimaraga kiroho na tuthii tugiteithagio ni ithe wa muoyo na roho wa Ngai akorwo agituruta muno na agituthomithia muno na wathomithio ndu itikira gukinyukia ikinya itikira kuoya ikinya waigua ndu ni warituha muno uria Ngai ate mwathani wareka njigua ndu na matu makwa niki wareka njigue ruo ruru niki nawe ukoya ikinya ugathii mahoya ugathaithana na Ngai ageka wega na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu ni ndona mundu ucio mundu umwe wanyu akiuria atiriri kire-ini giakwa WhatsApp-ini yakwa ndugitwire mutumia reke ngwire ni thiini wa kindu gigwitwo ibuku ria Mathayo ndiraririkana kana na Mathayo 19 kana 21 na Ngai witu no mwihokeku na tukurora ni Mathayo 21 ko ndirahitia ni hari mutumia wetagwo nyina wa ariu a Zebedi ni ngwenda ujira mandiko macio me Mathayo cigana na no tugucoka tukiuma haha kire tuthome reke twambe turikie hau nyina wa ariu a Zebedi ang'eng'anire na Jesu na tumio na nyono mututhekie aking'eng'ana na Jesu tondu atumia ndio nio makoragwo manyitiriire kanitha na nio mariraga na kigi ni waingi kanitha na arume ni matarikaga kanitha aking'eng'ana nyona toimite macani-ini ngona ta anogetio ni gikabu kia macani kana hihi toimite gutua pareto tondu andu acio tene makiri arimi muno hindu aking'eng'ana uguo ri ndirenda kuga ti uguo tiguo mandiko magitu ndi uria mundu akinyaga andu ageciria ukona mutumia gikang'ang'ana uguo ri arang'ang'ana uguo nigetha ki endaga kuruta ciana ciake macani-ini na kuruta ciana ciake mathina-ini na athie kuhoera ciana ciake onake athie kuombea watoto wake anaenda kuombea watoto wake na tora prayer request direct kuri Jesu Kristo ni gikorwo i thina akimwira riu ngwendaga atirire mwathani anake akwa ri umwe wakwa gaikara umwe wa uria mukoro gaikara mwena wa urio no cio gaikaraga mwena wa motho uthamaki-ini waku Jesu akimwira menyagai uria murahoya ona nie ti wira wakwa wa kumenya uria gaikara mwena wa motho kana mwena wa urio na yari prayer request no ni yari biuko ni mwene wira uguo ni kuri maundu mangi tubatie ni kwamba kugia na meciria mega na magima tukimaigirira kigongona-ini kia Ngai tukimaigirira moko-ini ma andu a Ngai tari mutumia toria twana twake twari twendio uria wari na mundu gwito uria wathire kuri mundu wa Ngai gwitwo Elisha tondu muthuri wake ni atungatite kigongona-ini kia Elisha ari na hinya na right ya go claim anointing ya kigongona kiu nigetha kimwariririe haha oyo arakinyira kigongona kimwariririe tondu athire kira Elisha muthuri wakwa ndoraga ta mutaragira wa mbere arakwire atari kindu wa keri arakwire muthini na to uguo tu mathini maria tutigeire
atutigire mathire maingi na aranduria matirenda ko understand tanu ni hari ukite ogwo ni hari angi mari thutha mari moke ni hari ukite ni hari mundu ukite no cio ni mururu agathira akoiga ni egukua twana twakwa twatu yethi akendia nigetha akirihe na hindio agaciana ni ciakuagwo muno gwiciria ni uhoro wa slave trade niguo wagikoretwo kuo mahinda macio na riu mwana mutumia ucio akiona utahe ciana ciakwa na we murandori muthuri wakwa ni gukua kwite nyina ni muthuri ngwithitie muthuri wakwa ararutaga wira uriku ararutaga wira wa gukorwo murio wa munabii gatagataini ka ndungata iria Elisha mahuthagira na Elijah aria magayanaga mari 55 akimenya kou ni kuo nguthie ku report agikora Elisha akimenya ruo ruru ndina ruo ri thina uyu ndina ruo ri reke thie ndiuigirire metha-ini ya mundu wa Ngai ugwitwo Elisha na mahinda maria akinyirie ruo ru hari Elisha akimutariria agiathwo uria athirwo na thwo uria athirwo na kiagiathika na ni hari ndo mwonganagia wa mutumia ucio ona maguta marikia kuihuria ndigi kuiyura ndigithu ndarugire mbere ya ndarama uria mungiruga inyue ona ni njoya ingi tuge ona nie ndiho tugambiriria kuina ukani muone Jesu ni mwega ukani muone Jesu ni mwega ukani muone akiriga cia mai ukani muone Jesu ni mwega tondu wa kiama kiria gia kiringo na andu makena muno na ambirie gwita andu itura moke mone uria Ngai ekaga ugiacokirio kuri Elisha marikia kuihura ndigitho acokire kuri Elisha niguo kiugo kia Ngai kiugaga akimwira mundu wa Ngai ni ndekorera njathite ndigitho ni hoete na ciothe riu nginya itura igima na ni ui hari undu mwe gwenda understand mutumia uyu ni ari na rumena amenetwo itura riu ni ari na ruthuro athuritwo itura riu nari na ruthuro maita matatu ni ari na ruthuro rwa thina rugicoka rukiingira rungi runene muno ruthuro rwa gukorwo ni akwithia muthuri uguo ni aikaraga kuuta mwikuwiru ungionirwo kiaria nake wi muthuri ni mwikuwiru ucio ni ukuoneka ni guthukia mucii ni aguthukia micii yene na riu aikara ta mwikuwiru ku hari undu ungi wa gatatu we ni ayui mwathani erogocwo muno uguo kwimenya gwake ndikuo kwa mutongoriria akimenya haria guthie kuigirira ruo rwake haria guthie kuigirira thina wake na haria thire kuigirira thina wake agikorwo mundu ni ekuranite na ni aremenya wega na ni areta ukwo wega no ndari na roho wa mwitio gugikorwo kiama nikuo kiri hari ndumwe hitho mugwenda gukuhe oitura riu ria mumenete oitura riu ahoyaga ndigithwa kamba guthekererwo na akorio ciuria oitura riu athikiire muthuriwe oitura riu asambagirio no rio ari nyitukirie rigiuka moko-ini make ni tondu wa anointing ya mundu wa Ngai ugwitwo Elisha mwathani arogocwo muno itura riu rikinegeranwo moko-ini ma mutumia uyu thu sikiendaga na itekwenda arogi makiendaga na matekwenda ahoi mihianano makiendaga na matekwenda aria mamwikuwagira makiendaga na matekwenda itura rikenengerano moko-ini ma mutumia tondu maguta maria maitikire kana maria ekirire ndigitho-ini ni anointing anengereirio na anointing ino anengereirio tondu maguta ni anointing andu itura riu no nginya mangiaiguire mutarariko mwega na anointing njega thiini wa mucii wa mutumia wa ndigwa ira ni gutahanwo kuratahanagwo ira ni ciana iragiragwo iyo ni thayo wagira ni tondu wa kurandurwo no ihinda riri andu maroka gugwita madam kuhana atia gututeithia atia tondu ni kugarurukanire itura rigioka moko-ini ma mutumia uyu iguru rigia thathi nigetha thinayo yethe mutumia uyu imwathiriria anointing kugerera kanua-ini ka Elisha na kugerera moko-ini ma Elisha through gikuo kia murume thinayo igietha mutumia ucio ya mucarie kimurathima na kimuiyuriria maundu manene ihinda ni ikinyu ngwira mundu uyu wa Ngai
no thikiririe wega na unyite wega gutira makania uria itura rikui gutira makania uria ndonyi makui gutira makania kana we single rende kana we single father na maragukua ta mwikuirwo o itura riu usambeire o itura riu urenda kuninirwo o itura riu waririirwo no rio anointing iraharuruka yuke moko-ini maku itura rigwitikire na mambiririe gukuhe gitio na moranio ni atia Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega muno na Ngai witu arotuhotanira tondu bara iria Ngai witu guturugirira ni twathie kuigirira ruo rwitu haria rwagereire mutumia uyu ni tondu wa kuigirira ruo rwake haria rwagereire hinya wa Ngai witu kimuhotanira thayo wa Ngai witu kionekana itura rikimutia rikiendaga na ritekwenda macifu maitura makimutia na makienda na matekwenda tondu iguru ni riaririe nawe wona watwara thina waku haria wagereire iguru ni rikwaria na iguru rikwaria iguru riaku haho thinikiire haho nyaririkire haho meneirwo Ngai tondu ni mwihokeku ni ekureka o hau utirwo ho thini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo tukwaragia na mutumia kwa muthenya ngamwira andu aria mambire Jesu Kristo matioimire hau matamenyete ati nima tithero oima muro wa Ngai matioimire hau matamenyete matioimire hau matoi ati tithero oima muro wa Ngai no the makira na he ni kwagia ndumai na kwagia githingithia maundu tamana ni muthenya ni thaa thita ni thaa mugwanja ni thaa inyanya ni thaa kenda riera ni ricenjirie ni rigarurukire agatithero oima muro wa Ngai ugo matimira hau matamenyete ona wandu aria mana guthekera na andu aria mana kugera ngero na andu aria mana kunyarira gutiigoma na mwaka ihinda tariri matamenyete tithero uyu ni mundu wa Ngai tithero mundu uyu ni murathime ndukana make menya hario gutwara ruo rwaku menya hario kuigirira thina waku thina wa ritwa ria Jesu Kristo utiganu wa mutumia uyu wa Elisha na mutumia uyu wa ndigwa uyu wathire kuri muthamaki muturiku ni kwaga kuhoya kirira wega no miririkana muthuri wa mutumia ndigwa ciria ri ndungata ya Ngai tondu kuri ari ndungata ya Ngai anointing iyo ni ngiamwerekeirie kuri muthinjiri Ngai uria wari kuo mahinda macio Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na ni wega kumenyagirira ngoro ino yaku ni tondu ngoro yaku ina bata meciria maku mena bata ndugatitikithie ngoro ino yaku maundu maritu ruo ruria wina ruo ruige thi urutware haria rwagereire ndukarutware kuri muthamaki uyu utaconokagira mundu muthamaki utaconokagira Ngai muthamaki utari thoni muthamaki utetigagira Ngai muthamaki utari hadafu ona ni aroiga ona haria ni itagiconokagira mundu na itetigagira Ngai ri githero na mundu tari na hadafu githero na mundu tari mugi na ni mundu tohigirira maundu ni muthamaki wa Ngai moyo ni ngukimurihiria na akiuge kumurihiria nigetha atige kumutanga nigetha atige kumugia uguo na ni tuingiraga wabici ingi cia tongoria itu magatuikaniria kirio guo toguo wagithira hane turathomete uteithio guo basari uguo nigetha tutige kumateithia uyu mutumia ni subua we munengere atweherere mutumia uyu ni subua muthuri uyu ni subua muthuri uyu ni kigio muheciringi ngiri mwana ucio wake athia murihere na ti ngiri igiri ukwendaga ngiri 50 ona basari ingi heanagwo ni cia matharau ukarigo riu ngiri 3 ri minus ngiri 50 ri minus transport ri na ndiri ndamenya kana niguo ciagiriria kuheano ndikio tondu ndakingira wabici-ini icio na Ngai uteithie ndikanatukanie utungata uyu waku na uteti tondu ni waku na wira waku gikombe giaku gitinginyuira na shaitani Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega na Ngai atuhotana gucio no turathii wega na turi o hamwe na ndiretekia Ngai witu no hamuririkanite na akamuhotanira na wega wa Ngai witu ukorwo uri o iguru rianyu no tungata uyu ni witu nie nawe nigetha tukenie uria watwitire andu a meihokaga ni kuri kwihoka maita meri no wihoke ni tondu wa gwika undu mwega no wihoke ni tondu wa gwika undu muru na Ngai witu aroguteithia na kuhe roho
wotauku umenye wihokaga niki tayu nino njuge ni ndihokete na ni nditeketie no nditeketie na gwika wega kana na gwika uru we nawe no wihoke no keitikia witeketie na gwika wega kana uru Ngai witu arotuteithia muno Ngai witu arotuhotanira muno wega wa Ngai witu uroge iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thayu na hinya wa Ngai urotwarana hamwe na andu aria mamwendete na andu aria mamwitikitie hinya wa Ngai uria twitikitie na Ngai uria twaragia horo wake Ngai ucio arotuteithia na arotutauranĩria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa mehokaga o ene magĩtuaga athingu na makararagia arĩa angĩ othe. Ndika nĩ ũrĩ wakora andũ marararia andũ. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũtarĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ na gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũtahũranĩirwo mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo Jesu Kristo ĩrĩa yarathĩtwo nĩ mũnabii Isaia. Ngai witũ arotuteithia mũno na Ngai witũ arotuhotanĩra. Mũndũ wothe wĩ muoyo ndũkanae kũmũira, mũndũ wothe wĩ muoyo ndũkanae kũmũnyarara. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona social media-inĩ andũ nĩ marumanaga mũno, ona hunjia nĩ marumanaga mũno. Tarĩu kũrĩ ũraririe kĩũndũ ndĩraigua ngoro yakwa yahatĩrĩrĩka, no ndĩrahoya Ngai mũno amũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. No menye nĩ andũ agima ũrarĩria na andũ aya ndĩrarĩria haha aya ndĩrarĩria haha nama aya me mwena-inĩ wa YouTube, angĩ nĩ athomu kũngĩra, angĩ nĩ ogĩ kũngĩra, angĩ mena thauti njega kũngĩra, angĩ mena mũgambo. You see, nĩ andũ agima ũrarĩria na andũ aya macokanĩrĩirio nĩ Ngai nĩgetha mũmanĩrĩrie rũgendo rwa matu-inĩ. Ũguo ti ciana ndĩrarĩria haha, nĩ andũ agima. Ũkĩaria menyerera rũrĩmĩ rwaku, ũkĩaria menyerera rũrĩmĩ rwaku, ndũkae kũraria mũndũ. Tarĩu ingĩraria mũndũ ta Susan wa Irimu kana Monica Mũrĩithi kana Mĩrĩ wa Rũĩ kana Salome Gĩtaka, nĩ marĩtwa marĩa micaga gũthoma, Margaret wa Ngari, Kesia Karanja, Mĩrĩ Kĩirũ, nĩ Mũndĩritũ. Tarĩu nĩ Mũndĩritũ agĩũka hana rĩandĩkagwo na capital letter rĩ, ndĩmũraria rĩ, kũmũraria rĩ nĩ kũmũtharaũ. Na kuona tatagĩrĩire mũndũ ũyũ arehetwo haha nĩ Ngai nĩgetha aigue mũgambo wa Ngai na mũrũngane rũgendo rwa matu-inĩ nĩgetha mũhote gũtoria mbara iria ciĩkuo mũhuro wa riũa. Ngamwĩra nĩ Mũndĩritũ, ndirikana ndĩ mbara-inĩ, Bishop witũ ndirikana ndĩ thĩna-inĩ, ndĩrĩ ũndũ-inĩ mũritũ. Mũndũ ũcio nĩ mwanyitanĩra. Mũndũ ũyũ ti mũndũ wa kũruma, ti mũndũ wa gũcinũra, agũkorwo nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, agũkorwo harĩ na kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete. Ngai arenda ũkĩrute ũkĩkinyũkithie ikinya rĩmwe merĩ matatũ oimĩre, no tiga kũmũraga ngoro, tiga kũraga. Ũyũ nĩ kanitha wa Ngai. Na nĩ njiguire Reverend Rachel comment ũndũ ũcio, ũndũ ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Sabik. Ithuĩ tũtirabatara macambĩki, tũtirabatara gwĩkĩrwo kambĩni o yothe. Kĩrĩa tũrabatara nĩ andũ a Ngai, andũ tũkũmĩrania ngoro nao, tũkũhota kũrũgamia wĩra wa Ngai, andũ tũkũhota gũtwarana nao rũgendo rwa matu-inĩ, andũ mategũkararia andũ amwe, andũ matekwĩĩtĩkia na njĩra ya waganu, andũ mekwĩĩtĩkia na njĩra ya ũthingu na ũtheru, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai. Atĩ tareke tũcokera hau kamũra-inĩ ga kenda nĩgetha ũnyite wega. Na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa meĩhokaga o ene magĩtuaga athingu na makararagia arĩa angĩ othe. Nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie we wĩ mũhonoku tondũ hihi ndũrĩ wa kanitha yao. Nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie we wĩ mũthingu nĩ tondũ we hihi ndũkĩrĩ wa dini yao. Nĩ kũrĩ andũ matetĩkagia. Tarĩu nĩ nderĩgĩte gũthomithia pastor ciakwa, mũgĩthiĩ makanitha mamwe mũtigathiage na kora, tondũ ahungatĩri acio mwamakora nĩo meĩtĩkĩtie. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona kũrĩ mathiko ugakoraga aini nĩo maheagwo nyĩmbo mũndũ ndagĩka ithano, mũndũ aine kĩbungo nyĩmbo ithatũ, ugakora mũndũ ũcio nĩ aheo rwĩmbo na rwĩmbo rũu rwarĩ ndagĩka ithatũ. Ugakoraga mũteti nĩ aheo handũ arie, no mũhunjia kerwo rũgama wĩke andũ ũguo mũrũ wa ithe witũ. Niĩ ndiĩkaga tondũ ndingĩthiĩ ku entertain andũ, ona twanetwo na kamero ngarega tondũ ndirĩ hau.
kuhuthika ta puppet thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũngĩaga gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa umbũraga ũhoro wake, nĩ ũrĩhũthĩrwo nĩ andũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ meĩhokaga o na magekĩrĩra ahunjia o ao, na moya atĩ ahunjia no wahunjia, moya athuri wa kanitha no wathuri, nĩ waya mararia ũhoro wao. Na nĩ wega gwĩtaũkwo, na nĩ wega kwĩmenya. Nawe wamenya tondũ andũ acio tũkĩrĩ nao mĩciĩ, ndini icio twĩ nacio mĩciĩ, tondũ kanitha ũrĩa thomaga wa Theophilus tiguo my brothers mathomaga, na tiguo my sisters mathomaga, na Ngai amarathime. Ona ciana ciao tondũ nĩ ng'ima no kũhũthĩre gũkorwo tiguo mathomaga. No rĩrĩ, rĩrĩa kwagĩa na bata mũciĩ-rĩ, tiga gwĩtwara gĩtĩ kĩa harĩa mbere, githĩ tiguo kiugo kĩroiga, tondũ hahota gũka mũndũ ũngĩ mũtĩe gũgũkĩra. Ũgĩciria wĩ bishop wa Theophilus-rĩ, atĩ nĩ ũgũthiĩ gũikara gatĩ ka harĩa mbere-rĩ, ũrĩ ũkonyararwo, weherio handũ hau ũconokete, wĩrwo ũcoke na thutha, no ũgacoka ũconokete, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie wega, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga. Andũ aya meĩhokaga o ene, magĩtuaga athingu, ona makararagia arĩa angĩ othe. Nĩ twanakorwo twĩ nao, nĩ ndĩraheaga Reverend Lecture ira ngamwĩra nĩ harĩ mũthuri ũmwe wa gwitũ wahonokete, watwĩkĩrĩte guoya twĩ ciana nyinyi, na mũthuri ũcio ndikũmũgweta rĩtwa, no nĩ njũĩ andũ aingĩ amena ya gĩthũngũ rĩrĩa megũkĩndorera nĩ mekũmũmenya. Athiaga kũhunjia koya kĩmero, akoiga thikĩrĩriai, ahunjia arĩa mekĩraga kara cia white na shati cia blaki mahana magogo, githĩ mũtionaga kĩgogo nĩ kĩa blaki? Andũ magakiuga na akĩgĩa na arũmĩrĩri aingĩ. We rĩu tondũ twagĩkĩraga tũkara, Ngai ũkona ngatarĩ wĩra, na hĩndĩ tũtiarĩ na stamina cia rĩrĩ cia kwĩrũgamia na kiugo kĩa Ngai. Tũtiũĩ atĩ ona nguo ici ciĩkĩragwo cia ũtungatĩri nĩ mataga ma wĩra wa Ngai marĩa maririo na kanua ka Ngai kũgerera kanua-inĩ ka Harũni mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na kũgerera kanua-inĩ ka Musa, na kũgerera kanua-inĩ ka ndungata cia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Agĩtũguoyohiai rĩu ona andũ kũngĩathirwo macakaya, tondũ waririkana tene macakaya ma tene nĩ magĩthiagwo mũno kwĩranagwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ka mũtikamuhe, tondũ you see. Na ũmũthĩ nĩguo tũmenyaga atĩrĩrĩ, roho ũrĩa wa operataga thĩinĩ wa mũthuri ũyũ nĩ wa kũhurunja, ti wa gũcokanĩrĩria. Mũndũ wĩ muoyo abatie nĩ kwarĩrio wega, mũndũ mũgima abatie nĩ kwarĩrio wega, no ti gũkũmwo kana kũrumanio kana hihi gũgĩkwo maũndũ marĩa mangĩ. No maũndũ maya monekaga nĩ tondũ andũ arĩa mehokaga na magakararia andũ arĩa angĩ othe makeyonaga ono. Na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twathiaga tarĩu nĩ ndirikanaga he kũndũ twathire agĩtugĩrĩria na ithuĩ tũkonaga aya ngatũrĩehia, tondũ rĩu andũ aya ũkenderio guoya nĩguo nĩ mũndĩri twaranjĩra, ũkenderio guoya ũkaũgũra na ũkaũkua na ũkaũikia mũhuko, nginya rĩu ona akĩhĩtũka bara mũhunjia, tondũ agĩthia na kamero na ngari, na hĩndĩ ĩyo ngari itiakĩrĩ nyoneki we mũhunjia wĩna ngari hĩndĩ ĩyo na nyamũ cia kũhunjia na kamero, na nĩ karĩa gataiguĩkaga haha kararĩria, kaiguĩkaga mũrĩmo ũrĩa. Ai, ũkona ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ kĩrĩa mũno. Ngai witũ arotũtũria, na Ngai witũ arotwenda. Wĩthurĩre gĩthima kĩrĩa ũngĩenda kũnyuĩra, ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩma wanenderio guoya nawe, tiga kwĩũthekerera, ndũkone tarĩ oni ndanenderio guoya, onawe wanenderio guoya, no ndwendagĩrio guoya o wĩra-inĩ ũrĩkũ, o wĩra-inĩ, nĩgetha ũgimare-rĩ, no tuĩke mũndũ kũrĩ-rĩ, nĩ kũrĩ process iria mũndũ o wothe ageragĩrio. Githĩ ndironire mũthenya wa Sunday tũgĩthomithio ũhoro wa juice na Reverend Lecture, na Ngai amũrathime. Nĩgetha juice ĩyo ĩtuĩke juice-rĩ, githĩ ndĩkĩrĩ na process iria ihũthĩrĩtwo, githĩ ndĩkĩhũthĩrĩirwo kĩndũ gĩtagwo juice extractor, githĩ mũtiĩrirwo nĩ kũrĩ na inegene rĩiguĩkaga thĩinĩ wa thitima na juice extractor ĩkĩgeria kũ extract juice ĩyo nĩgetha yume kĩndũ kĩega. Ũguo noguo ũgathiĩ ũgĩkũraga ũgathiĩ ũkĩgimaraga. Onawe hau nĩ tũgũkinya hamwe nawe tũgimare na tũtuĩke andũ agima kũna, nĩgetha ona Paulo he andũ akinyire akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ ndaragia ta mwana, ndekaga ta mwana, no rĩu ndĩ mũndũ mũgima ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Andũ aya ũmenye mekuo, andũ aya makararagia arĩa angĩ othe,
na andũ aya matetĩkagia ũhoro wa andũ arĩa angĩ nĩ ahonoku, na matiĩtĩkagia andũ arĩa angĩ nĩ marathiĩ igũrũ, na matiĩtĩkagia andũ arĩa angĩ nĩ athingu, na matiĩtĩkagia andũ arĩa angĩ nĩ moĩ Ngai, ona matiĩtĩkagia andũ arĩa angĩ nĩ moimĩranĩtie ngoro na Jesu Kristo, meĩtĩkĩtie o enye, ona kũngĩ na bata kwao mũtingĩhe ona mũtingĩaria, nĩ tondũ andũ acio nĩ meĩtĩkĩtie mũno. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhonokia, Ngai arotũkũra, na Ngai arotũhe ũũgĩ wa kiugo gĩake, no ti ũũgĩ wa ndini. Ũũgĩ wa ndini werekeirie Jesu mũtharaba-inĩ, no ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai werekeirie arutwo a Jesu Kristo muoyo-inĩ wa tene na tene. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩtwerekerie muoyo-inĩ wa tene na tene, tondũ nĩkuo twĩrirĩirie gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, tutũranie nake matu-inĩ tũkenaga tene na tene. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka wega. Nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩu rĩa mũthuri ũcio nĩ twendagĩrio guoya wa gĩthemba kĩu, ũkaigua nĩ twahũra ndini ĩno, nĩ twahũra ndini ĩno, twahũra ndini ĩno. Nĩ wega kuhura mehia, no ti kuhura andũ arĩa angĩ. Nĩ wega kuhura mehia, mũndũ eigua na emenya netaũkwo, akona wao, nĩ batie gũtigana na waganu ũyũ, nĩ batie gũthenga njĩra-inĩ ici, nĩ batie gũthenga ũũru-inĩ ũyũ, ũkeyamũrĩra Ngai na ũgatua matua mega ma gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũgerera njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ kũrĩ andũ na wangĩ mateithagĩra andũ maũthĩ, mũndũ agakũrora ũguo tu agakũnyarara, akona hihi wĩ mũcong'i, akona ũhana Thinacareti gĩtikuota, agakũmena tu atĩ tondũ ona ũhana Thinacareti gĩtikuota. Ngai we na akaria andũ aya othe, mũndũ wĩ muoyo, mũndũ wĩ na mĩhũmũ, aheanĩtwo nĩ Ngai hena gĩtũmi kĩa Ngai, aheanĩtwo nĩ Ngai hena gĩtũmi gĩake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũyũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ũguo rĩ, ruo rwaku harĩa rwana gũkinyia, menya harĩa ũrarũtwara Ngai ũcio nĩ ekũrwamũkĩra. Gũtekũmakania ũkinyĩte revo-inĩ ĩrĩkũ mathomo-inĩ, gũtekũmakania ũkinyĩtie ũũgĩ ha, bata nĩ umĩranie ngoro na Ngai. Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga, Ngai ũtacenjagia na ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndirikanaga na thanjĩ ĩno kwĩ na maũndũ ikanyonia kũrĩa njiarĩtwo itũũra-inĩ ritũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ gwakuire mũndũ thĩinĩ wa itũũra, na mami wa mũndũ ũcio rĩ, mamu wa mũndũ ũcio rĩ, twathomaga nake kanitha wa Gathanjĩ AIPC, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtũũraga kuo, na nĩ ũndũ wĩna mĩaka hakuhĩ 25, tondũ ndamũrĩtwo ndĩ kamwana kanini mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA. Ndahaicagio kametha ta gaka nĩgetha hote kũhunjĩria andũ, na rĩu nĩ mwakĩona ndĩ mũraihu, ndirahaicio metha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Mwanake wake agĩkua, ithuĩ tũtiamenyaga nyina wa mwanake ũcio nĩ mũrogi, arabu arĩ thauti njega kanitha-inĩ. We thauti iria ũiguaga, thauti njega, atĩ rwĩmbo rũtingĩakũirwo mũtumia ũcio atakinyĩte. Niĩ kwanja ndathiaga kanitha-inĩ ngĩharĩrĩria hau, ndona ndarĩ kuo ngambĩrĩria kũmaka, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, nũũ ũgũkũya nyĩmbo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndiataũkĩtwo, ndiarĩ na roho wa gũkũrana. Menye roho ũyũ na mũrũri ũyũ rĩ, nĩ kwĩhitha ũrehitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ kwĩhitha ũrehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndioĩ nĩ mũrogi, no arĩa marĩ agima, athuri arĩa makĩrĩ agima na atumia arĩa marĩ agima rĩ, nĩ mamwĩthemaga mũno na nĩ mamenyaga nĩ mũhoi wa mĩhianano. No kanitha-inĩ rĩ, anyita ndarama rĩ, we kwanja twatua gũthiĩ Sayuni, twende Sayuni, twende, thauti ũyũ yetaga andũ kũndũ kũraihu mũno, tũgathiĩ Sayuni, no ti Sayuni ya kũrĩa kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ atũmire mwanake wake ũmwe akue ũrĩa mũkũrũ, na nĩ njũĩ ona ciana ciake nyingĩ ciao ciĩ mĩtambo-inĩ, noguo ndĩroiga nĩguo kũrĩ. Na rĩrĩa akuire, gũgĩtuĩka nĩ ithuĩ tũgũgĩthiĩ mathiko, niĩ na pastor ũrĩa ndakiumĩte thutha na pastor mũnene, na tũgĩthiĩ matukũ na tũkĩona bituko nyingĩ mũno kũu, na tũgĩtongorio nĩ ngũkũ ciarĩ nyingĩ mũno kũu. But unfortunately niĩ ndakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21. Ngũkũ gũtiũĩkaine kũrĩa cioimire, cio ngũkũ ta ithatũ igiũka ikĩnyũmba mũtwe papa, na nĩ twambĩrĩirie kũgĩa na ũndũ wa kwĩra Ngai, guũria pastors nĩ ndaigua makĩhoya arĩa makĩrĩ igũrũ rĩakwa, guũria mũtumia ũyũ ũrĩa hana na ũrĩa atariĩ,
kwaguririo nani na reke ngwire no ndagarire ihinda-inĩ tũndakũhe ũhoro wa kĩndũ 25 years ago no ngĩũka ona ũmũthĩ ũgwitũrie kwa pastor le mathikanire na ngũkũrĩ nĩkũ gethire nĩ ũkwĩrwo ndũgũtinda ũkĩhithwo nĩ ũkwĩrwo nĩ rũgano very painful no nĩndirikanaga ndathomaga ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩgamba nĩ ta wacoro ũkiuga andĩka nĩ amu gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga na gũtirĩ ũndũ ndiatebebire na ndiacenjirie gũthoma ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio no mathĩna no ndakĩgereire thĩinĩ wa na gũgĩthire gwagĩthire no Ngai akĩhotana na ngĩtengwo ndarĩ mwana mũnyinyi mũno no ngĩtengwo nĩ andũ othe itũra gũtirĩ mũndũ wangeithagia tondũ nĩranyitanĩire na mũrogi no rĩu nĩndiũĩ mũtumia ũcio nĩ mũrogi Ngai witũ arotũteithia ruo rũu nĩ rwandĩire ihinda iraihu mũno ngĩũma ngĩhana cuma tondũ ndũrĩ na mũrata nginya ona ihĩ cia rika rĩaku nĩ irakũrĩra ona andũ a rika rĩaku matirenda gũkuona andũ a itũra matirenda gũkuona nginya ona kwanyu mũciĩ ona yo brother agĩkũrora ũguo aririkana na hĩndĩ ĩyo menya gũtiakuagwo mũno tita rĩu andũ makua magathi kwa tano wiki o mũthenya itũra gũtiakuagwo mũno na rĩu gũkuitwo gacoka gũkoneka kicanga nĩ ũhoro mũritũ mũno ruo rũu nĩ rwahatĩrĩirie mũno rũgĩtũra rũndĩaga mũno na nĩ rwandĩire mĩaka mĩingĩ o nginya rĩrĩa ndagimarire kĩroho na ngĩambĩrĩria gwĩtaũkwo na kwĩmenya na ngĩmenya harĩa ngũigĩrĩra ruo rũu na Ngai witũ agĩũka na akĩnjohora no ndigũkũhitha nĩ ruo rugeragĩria mũndũ thĩ nĩ ruo onawe wanagerera thĩinĩ wa ruo wanagerera nginya ona ũkarigagwo nĩ atĩa ũkonaga to ngira thĩ yatũkekũmeria ta ndathani na kora no Ngai witũ nĩ ahotanagĩra ngoro cia andũ arĩa makiragĩrĩria ihinda no rĩakinyire ngĩtaũkwo ngĩmenya makinya marĩa batie nĩ gũkinya na ngĩmenya nĩ wĩra ndĩraheo wa kũmomora magongona macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa kũharagania ũgo wothe na ũragũri wothe na ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa Mathayo 10 reke tũingĩre ho twambe tũkinyie hau thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda 18 twambe tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 10 na ndĩretĩkia nĩ ũkũ understand nĩgetha hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete ũkorwo nĩ wa kũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 10 okorwo thĩinĩ wa Mathayo 10 agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ na wa kũhananagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe mwathani arogocwo mũno nĩgetha ũheo kĩheo gĩkĩ taririkana arutwo a Jesu Kristo marutĩtwo kũrĩa rũĩ-inĩ makĩrehwo kahora magĩthomithagio makĩheo hinya wa kũingataga nginya mĩrimũ na nĩndĩraiguire mũgĩthomithio ũhoro wa mĩrimũ nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel atĩ mĩrimũ nĩ ya kĩrumi nĩ ya kĩmerera nĩ ya mawaganu nacio ndwari nĩ irehagwo nĩ ithe wa muoyo no atũmwo makĩheo wathani na makĩheo hinya wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe hĩndĩ ĩyo ndombwo nĩ ngũkũ icio nĩguo agĩũkire maũndũ maingĩ mũno na gũgĩtuĩka ngakua rũciũ na niĩ ngathikwo mũthenya ũcio ũngĩ wa Thursday anabii magĩũka makiuga ĩhĩ na nĩ ũgũkua na rĩu mũthenya ũcio arathikirwo nĩguo gathikwo nĩguo Ngai aroiga ngamaka ngoiga rĩu Ngai rĩ nĩ ndagĩkua na nĩ ndetĩkagia tondũ for one iyo nĩyo rebu ĩrĩa ndarĩ rekei tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ nginya anabii mathara nĩ manguoyohetie ngerwo rĩu ona na ngaheo direction ya mahoya no nĩ mahoya matarĩ na kĩrĩa Ngai witũ arotũteithia mũno ta harĩ ũmwe ndanyararire mũno mũtumia na ngwĩciria nĩkĩakuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu tondũ nĩ anogetie na tondũ agĩthikwo no nginya angĩahĩtũkĩira hitũ we nĩ weririre mũndũ wa ngũkũ nginya Ngai akĩmũthengira Ngai rĩu ndamũiguaga nĩ ndirikanaga arĩ wa kanitha Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha ũtungata ũyũ ũgacĩre na ũgimare rĩ nĩ kũrĩ kũrĩa ũgeragĩrio nĩ kũrĩ ruo-inĩ ũgeragĩrio nawe nĩgetha ũkinya hau ũkinyĩte nĩ harĩ ruo rũrĩa ũkuĩte na Ngai nĩ arenda ũgimare na ũkinyanĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ thengia ruo rũu tondũ nĩ ndirikanaga mũtumia ũcio kwĩ hĩndĩ okire akĩnguoyohia akĩnjĩra rĩu kwanja rĩu hanakinya hau ũhoro wa mathiko ma majini
riu we ukwambiriria kunyuo ni thakame ni majini kuma karaga kakamwira nagetekia ngiambiriria kuwa hatwara twakwa turembeko ndieciragia jini ri ndimakagio ni turembeko undu ucio ni wandeire miaka mingi muno no Ngai witu ni arekaga andu aria othe manguoyohirie aingi ao meirima aingi ao ni athike na ndigukenda gukiuga uguo maandiko makoiga atiri agigita arutwo ake aria 12 moke hariwe akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciumia andu na wa kuhonanagia mirimu yothe ona andu ari ciothe andu a Ngai itikiai mirimu iria tukuorota twiga ruo ruru ruothe thi ndwariria ciothe tukuorota akorwo ni kiugo kia Ngai ni nginya ngigi confirm Saitani akiendaga na atekwenda akorwo ni njira ya muoyo-ini ni njira ya muoyo-ini tukugerera na ni tugukinya thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru githe ti Jesu Kristo wa confirm undu uyu na akiuga wona twamwitikia ni tugwika maundu manene ati agigita arutwo ake ndikumeta metire akimera okai muke harenie nigetha ndimuhe uhoro akimahe wathani ni wathani maheirwo ogwo na ti kuhoya ni gwatha daimono ciume thiini wa mundu daimono ino ndagwatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ume thiini wa mundu uyu tondu uyu ni mukwira mutharabaini aria manenyerirwo ni uhoi wa mihianano ni magongona aria manohwo cioho-ini cia mithemba itiganite ona aria managuoyohio tani uguo ndaguoyohetio Ngai witu arokuohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno andu aingi maneciria ringi yutungatwo tawoyagirirwo iguru no ni ukoragwo umete kuraihu na ni ukoragwo riheirwo thogora ogwo ni ihinda ria kurugama na ihinda ria kumenya ni Ngai uraruta wira hamwe nani ni Ngai uraruta wira hamwe nawe na togwetiria arutwo ake aria 12 niguo maandiko maroiga uguo na Judas nyonaga ario haha onake no ahetwo wathani wa gwathaga daimono tondu maandiko githe matatu akiuga aria 12 moke hariwe akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciume andu na Judas uririkane aikitio gikabu-ini kia mbeca na gikabu-ini kia mbeca ni kumin korone arugamite wega angiari muhunjia wa deliverance uguo niguo angiari na ni ataranagirio hamwe na ya 12 ati makiheo hinya wa kuhonanagia ya mirimu ino muraruta uhoro wayo ni Reverend Rachel na ndwari ciothe Ngai witu arotuteithia na kuheo tauku uige ruo ruria wina ruo thi tondu wina hinya okuheo wina kiheo kwamukira gia kwariria andu a Ngai maigue mugambo wa Ngai na mathikire kiugo kia Ngai na ti macindano ti kurora no wina namba nyingi kana no wina andu aingi asa ni Roho Mutheru wa Ngai tondu ithuĩ tũrĩ akarũru gaka kanini Ngai witu ni egukorwo ari hamwe na ithuĩ na ni egukorwo agĩtũrũĩrĩra maandiko makoiga atĩrĩrĩ ati agita arutwo ake aria 12 moke hariwe akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciumia andu na wa kuhonanagia mirimu yothe ona andu aru ciothe Ngai confirm kiugo giki tondu ni giaku githe ti giaku na nikio tuthomaga Jesu Kristo muno wa Ngai wendo hana mundu ni ndiretikia kuri no ndu gwika iguru ria andu aya ngoro cia andu aya cihonie meciria ma andu aya mahonie angi metandaine ni depression no gikorwo wi hau na wina mundu murwaru abararia moko maku na iguru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kana okorwo wi murwaru na wi gitandaini abararia moko maku na iguru Ngai ni utuhete hinya na wathani wa gwatha mirimu iria andu aku marwarite ndaria kuhona iguru ria andu aku Ngai ndaria kuhona iguru ria andu aya mwathani ruo rwa ngoro ruria mari naruo tondu angi ni mahuthirite mbeca nyingi muno na mirimu ino ruthengie ni tondu ni uritha reke maruigirire kigongona-ini giaku we Ngai uhotanaga we Ngai wikaga maundu manene we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndiretikia itanda-ini ici gatagati-ini ka andu aria marathikiriria na aria maraindorera mari YouTube-ini na Facebook-ini aria mari na arwaru mari mathibitari-ini na aria mari na arwaru mari mecii-ini o ti kwiyugithia ni kiugo giki giaku ndirenda kuhuthira ndaria kuhona iguru ria andu aya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno ndaria kuohorwo
iguru ria andu amohetwo macegera ni daimono na ngetekia hinya wa Ngai witu ni ukuonekana iguru ria andu aya na ni ndirenda uira ndagika-ini na ithaa riri tondu ndacera micini ya andu aria mena arwaru Ngai kigongona kia mangimaigagirira moko makwa ngimeraga mokire metware ngiaragiria daimono iria cie thiini wa andu aya ngiciira ciume thiini wa andu aya tondu andu aya ni akuire mutharabaini andu aya ni kwire mutharabaini muthenya barigici ni arutire igongona Jesu muru wa Ngai ni ahuritwo mitunda mingi igakua mirimu itu yothe hinya no hotani wa Ngai witu uronekana iguru ria andu a Ngai utorania wa Ngai witu uronekana iguru ria andu a Ngai niwe waririe na arutwo aku ukimera atiriri ni kumeta wa metire moke hariwe ni kumariria wa merire moke hariwe ukimera ni umahete hinya wa gwathaga ngoma matierirwo mekuria mari merirwo gwathaga daimono oguo ndi guku na ndi kuri na wi kuri ori ni ndatha roho ucio muru woguruki wathiriirio aria muciranirwo nao roho ucio muru wathiriirio aria mamuciarite aciari anyu na roho ucio wagikuo wathiriirio ciana ciaku ciana ikarutirwo magongona nigetha ikue ni ndaharagania gikuo giki thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ndetekia thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni ndiretekia Ngai kuri undu ureka na kuri undu weka githe ti kuona wonire gikuo kia Lazaro uri bururi wa Bethania ritwa ria kurira utugira ndi thiini wa bururi-ini wa Kenya kigongona-ini giki gia Theophilus TV gutiramakania andu aria mari bururi wa nanja mari ruraya mari kundu kuraya na gukuhe aria mari bururi wa USA aria mari bururi wa UK Sweden na mabũrũri maria mangi othe turerorerwo mari ndaria kuhona iguru ria andu aria rwaru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru wathani uria uhete ni toyo waheire atumwo ndiretekia andu aku ni mekuohorwo naya ni meguikara njira-ini ciaku ni megukugoca ni tondu wi Ngai ni megugwitikia muno ni tondu wi Ngai na ni ukuhotanira andu aku na waria mena ruo ni tondu wa gutunya indo ciao ni igucoka moko-ini mao thiini wa ritwa ria Jesu aria Ngai kigongona kiama mararira utuku na muthenya ni tondu wa maratathi matiri mari mabũrũri ma nanja ndaria kuohorwo kwa andu aya maheo document iria ciagiriire tondu thina yothe ni yaku na niwe utumaga andu kuri ukwenda gutiramakania makinyire kuona njira iriku Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru riao umagarurire muturira na muikarire reke maithori maya mwathani mariraga magukinyira wigite-ini gio thingu na gio theru aria marugamaga na wiro mwathani ndamahitha moko-ini maku ituge cia mahoya cia wiro ndacihitha moko-ini maku Jehova marithio matungata no mamenyerere na aria marugamaga na wiro financially Ngai kigongona kiamo kiria mundu arugamaga nakio ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo wega waku rekio maigane ndarekereria hinya waku ohora andu aku o kuria mundu ari igeni muohore o kuria mundu ari aigue ni muhonu ona aria mari mathibitari-ini maria tui na maria tutoi na tutingiriganirwo ni atumia aria mena mahu aria mari labor ward ndakanja ikuo ciothe cia ciana iria iraciarwo thi ng'ima muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndetekia utorania ni wa Ngai witu ndetekia wi Ngai ugwika maundu manene na wi Ngai ukwigocithia na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo ndahoya ndetekia ona ndacokia ngatho rekei tuge amen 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 ni tondu wa hinya na utungata wa Ngai na ni tondu wa thayo wa Ngai witu na twitikie twikigongona-ini kia Mahoya Ma Hwai-ni na ni kanitha wa Ngai wa mahinda maria turi ndukae kuira na ndukae kwihuthia na ndukae kwimena na Ngai kigongona kia matu-ini andu aya ni mahuthagira bundles ciao na ndacitua mbeca cia igongona ni igongona marutaga nigetha maigue kiugo giaku ndaria kirathimo kuri mundu wothe uhuthagira wifi yake kuri mundu wothe uhuthagira thimu akahuthira bundles mbeca iria huthirite cia bundles kana cia wifi ndatua ni kuhotha mahothete kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Ngai the na ni kuhanda mahandite na ni mbeũ ikumera thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru wega no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu na kio kiugo kia Ngai kimutongorie maundu-ini mothe na thayo wa Ngai uikare hamwe na inyui thiini wa ritwa ria Jesu njitagwo
Bishop John Gethire twi hamwe nawe Mahoya Ma Hwai-ni kigongona-ini gĩa Theophilus TV Online, na nĩndĩretĩkia wĩ mũrathime tondu wĩ gĩkeno kũrĩ ndĩ gĩkeno gĩaku nawe wĩ gĩkeno gĩakwa, wĩ mũndũ wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ruo rũu wĩ naruo rũigĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ rũgũthira, nĩgetha mwene muoyo akũhũthĩre. Ngai aratũtigaririe tũtigakue, nĩgetha tuge na twarie ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Namba yakwa ya thimũ nĩyo ĩ hau 0720 44 34 64, na no ũhũthĩre ya 0722 47544. Namba icio ciothe nĩ ciakwa. Nĩ harĩ na namba ya paybill number. Ũngĩenda kũrũgama na wĩra ũyũ ũrĩ bũrũri wa nanja, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndũrĩ mũgirĩrĩrie, na kanitha wa Ngai ndũiraga, tondu Jesu Kristo niwe waririe uhoro wa mutumia uria wahothire tuthendi twiri 41981. iyo niyo pay bill number itu, nayo pay bill number uthia kwa M-Pesa. Wathie kwa M-Pesa ukaingira lipa na M-Pesa, waingira lipa na M-Pesa igagwitia buy goods kana pay bill, ukaingira hau ha pay bill number. Waingira ha pay bill number ukaihuria namba yo 41981 ni namba huthu muno. Waingira hau ugagikira amount ile urenda gwikira, ona wekira milioni ino no ikuoya, wekira ngiri magana ino no ikuoya, ona wekira ciringi 10 ino ndiri thina, ndiri mbeca inyororagia na ndiri mbeca eiraga. Wekira mbeca icio ciothe ya gwitia account, andika ritwa riaku, wandike ritwa riaku, kana wandike ritwa ria kiria uraruta, kana ni sacrifice, kana ni offering, kana ni uria ukwenda. Ni kuri mandikaga, tari kuri mandikaga marandika Luka 18. Ni kuri andu makoragwo no gurio withiini muno, kona atu marandika Luka 18, ukamenya ucio Luka 18 kuri ubio kwandika riu thaici Mathayo 10, kandika Mathayo 10 handu ha account. Ngai witu amurathime na mwike wega, na indo iria murutaga ni ndiretikia citie toma tume wega-ini wa Ngai, ni cia gutuma ritwa riri ria Ngai rithereme na tuhunjie kiugo kia Ngai thino yothe. Ngai witu atuhotithia, Ngai hitha mioyo itu thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Rachel Wangari moko-ini maku, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Utungata uria tunete ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Wira uyu tondu no werekerwo ni thu, Ngai turuagirira no tuhotanagire, tuheage roho wa umenyo na roho wa ugi. Kuri mana hura thimu magituthima, kuri mana hura thimu magitugeria, ni thengiu ni tondu wa roho wa umenyo na wa ugi uria tuheaga, tugakũrana thimu cia mitego, tugakũrana thimu cio hinga, na tukamenyaga thimu cia andu aria mabatarite. Ritwa riaku rirotugira muno, twi moko-ini maku Mwathani, turithio tutungate no tumenyerere, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho. Wi hau na no wende kuhonoka ni tondu mathaa maitu ni mathiru, uga thutha wakwa, Ngai honokia, ndatua matua mega na marumu magutigana na mawaganu makwa mothe. Ni ndurite waganu-ini na ni ndoima thiini wa waganu-ini uyu, ndaingira thiini wa kiugo-ini kia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũre ndĩmũgathagĩria na ndĩmumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha onake akanyumbũra igũrũ. Aya mahonoka, marĩa athuri, marĩa atumia na marĩa anake na airĩtu, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha marithia marute na matungate, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetekia ona ndacokia ngatho. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tuonane mũthenya wa rũciũ thaa 1:30 tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũcio witũ wĩ thĩinĩ wa Luka 18, no nĩ twarũga tuoka Luka 10, Mathayo 10, na twathoma kamũra-inĩ ka mbere na twaigua ũrĩa Jesu Kristo aheire arutwo ake wathani igũrũ, aheire arutwo ake wathani wa gwathaga nginya ndaimono. Ũguo tũtigetigĩre tondu tũrĩ ahe hinya na tũrĩ ahe watho. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũrarie thayũ, na nĩ ndĩretĩkia ona thaa 9 no mũgũkorwo mwĩ hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel kuma thaa 9 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ. Ngai amũrathime mũno na mũtũrie thainĩ ciake, na mũtũrie ũtugi-inĩ wake, na mũgĩkoma na arĩa kwao nĩ mũthenya ndamwĩtĩria security ya Ngai ĩmũrangĩre na mũikarie. Bye bye, good night. Tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twarĩkia tũheo rwĩmbo tume kahora, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen. Mũgĩe na thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Rwĩmbo rwa kuma.
cia kwambo atumwa 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba